ela ko example na Nyandarua ndekarau nini waru cia kwa njeteire cirute mahua ngarime no handu uke uthondekere barabara iria ikaruta waru icio kiria kuria ohe a long lasting ti kuhaka ndungihaka mu Kenya na haria thirikari yahitirie ni riri ni kwaga kuhingia kiria yerire a Kenya in all dimensions ungiko taru nguri atiriri ungira muiritu atiriri ni ndirenda uhikire we uthie ko urute ngina ruracio waruta ruracio uthie mu engage utwite tarata aku uthie mu hege surprise we mwire will you marry me muthenya wa uhikie utwite kabete tubange uhikira turikie maundu mothe twarikie muthenya wa uhikie wena wewe oe thabari uthie Kakamega uthie gacine bebe uthie na ndukana igwe kiona murito cio amweka atia a Kenya thaci maraigwa ta muhiki utiganeirio muthenya wake wa uhiki agatigwo ni murume urema nditete miaka thirikari ina kanya gukorwo gicenjie maundu thaci ndiri ni kuinuka thaci ona mage thaci gutire kindu matigetie niki mangika no ndona barabara ni cirahingurwo no me niki thirikari reka thaci akondo gakwiri acoka akwira atiriri urithie kioro tha 4 ndauga uheirwo coke unjerere ndirimia no you can do that but wakira barabara ya riro ina riro ni Summit Road ni rako ndroni ni ahingurire barabara iki ro na ndukiuri ko update kumania tha ici ngina next year turorete mweri wa kaigana ona kamira bunge bujitwo thirikari eco launch millions of projects na ni ciake cia gututega si barabara tumeanza hapa tumalize ama tusimalize turudisheni si tumeanza hapa si tufanye hivi niguo makwambia gwika si shura tumefungua hapa project hizo the cirambio tha ici utiri project ikurika ona imwe na guikiria nguku bebe uguo kamera bebe gika kuguru ukaunwo no ugithikiriria andu aria mari mwena uyu ngiri watu tam all the aingi makiuga atiriri marauga kuria mwena uria wa Munyoro hao hawana agenda sisi ndio tuko na agenda mwena ni iriku agenda ni ciguka ciothe by the way they have not even revealed who is the presidential candidate and it is not your horo wa DCP ono ndo le marauga one term ando cio mako nyitano the ona marehe mburi against Ruto tugacagura mburi gutiri agenda mwena yo no akora gutiri condition ya agenda icio ni politics ugeire tukiate you have an agenda no thikiriria no tungia guthikiriria tukwira ni wenda kuhingura studio utire mundu ngionire ngina bata right about now ni turona ate uko gwatinda ageni na rucio kwina ageni so you had an agenda ukinyira andu ingi na kumenyithia andu na kuikaraga ukiupdate mundu mareka atia maroneka thirikari ruga ina agenda ni undu wa riri tondu ona andu acio matari mwena wao mari thirikari ni magithondeka agenda iria maroga twina agenda mari oho na tondu onacio mari uga mari thirikari ni hihi niki nao mebangite kana mwena wanyu niki riu kiu mebangite gutigirira ati kirima nikianyitana gutigokorwo ati na one term ati ya Munyoro na gukorwo na one term ya mwananchi riu we kire guthiani atiriri andu aria manyitanagira undu umwe mokaga maikara thi makorania atiriri tuguthi na njira iriku uko thu itu ni imwe wethwe yaku we tugi atiriri kururia turorete barabara imwe no we na baithikiri na nie ndi na ndege sawa na thu itu ni cimbana ni umbukaga na no ithie thi wa maguru tuikara thi turania atiriri tukugera njira iriku nigetha tuepuke ki cimbeno andu acio maikara thi ni makuhota kungethanira morania atiriri by the end of the day riu ithui tandu thu itu ni tumiwe na tuwe maundu maria twagirwo kwa tukihingiria a Kenya what are the ways njira ni iriku tukota kuthira na ni maguciuga na ni tutikinyete siasa icio cia gwika ati tha ici ni kwira andu turera tukamera atiriri muhiki uria twanengerirwo ni aratuima ta kirima tha ici turugamire ha kirima tha ici ingikwira atiriri tajuria ringi kirima tha ici turugamire tajuria kirima turugamire ha oro karau your answer is well as answered ungera kumenya kirima haria kiri tigana aya maretwa CS ruku ucio ni mundu ngekwire ucio ni mundu ucio no na ruku
acio nä andå arä a maugaga atä rä rä atä niä bata ndä na irio cia nda yakwa ona acio mandigä cairie kä rä a gä kä ao gä tingä makinyä ra nä kä nä ngå mera atä rä rä nä njå harä irio ciumaga nä ngä å harä irio ciumaga å kaindä mwarä irio ciumaga må ngä tä kä ra thi ndä må gä rä re å tå gä rä re nä kä it is not a favor it is a right tarä u maendereo marä mothe mekagwo thä inä wa Kenya na maå ndå marä a mothe ronina magä kwo thä inä wa rokona kå rä a kå ngä tå tiagirwo gå korwo tå gä praise the government tå kiuga atä nä thengio ma nä å ndå wa gå twakä ra bara nä thengio ma nä å ndå wa gå twakä ra cukuru no gå kä rä na andå ona maranyitä ra thirikari arä kå marä kuo manyitä ra thirikari magä ndä kå njä ra gå ti andå metuta othe mekå tuta makä rä a nona no igua kä ndå gä tagwo rä migration thaa ici gå tirä må ndå å ngä tä kä ra atä no athiä agwe thä acoke harä a atararä ho nä maronire rä mwe å rä a kä rä ma kä hana atä ona å ngä tå rehera nyama harä a ĩnoreire hau ĩnoreire biå tå karå ma tå kahutithia gabiribiri na gacumbä tå kå rä a no twathi twehumbä ka harä a mbaroti-inä å guo niä nä njå harä a ngathiä the whole picture will call out the whole picture I'm telling you for free no nä må thä kå rä a kwa Murkomen makä rå rå ngana makiuga gå tirä bara gå tirä kä na makuga atä a must go actually not the people that we chose the character they developed nä we rehete thä na tarå niä personally niä ndä må ndå mwe wä tä kä tie atä Ruto is a very brilliant guy ndä må ndå mwe wä tä kä tie atä Ruto nä må tongoria å mwe å ngä hota kå rå gamä rä ra bå rå ri wa Kenya but the character he chose is not the character that we is it about his character or the character the people surrounding him he's the president no thikä rä ria and the president na andå acio mamå rigicä irie hau ä nä o madistotete bå rå ri å wothe so å renda kuga Ruto ti må ru the people surrounding him nä må ru but wakiuga wauga atä rä he is a person ena intelligence he's a person who can lead this country but the character he has is not what we expected from him njari na iko yo ndiranyita nä må ndå mwega må no no anyita ä akä aria na agä kwä ra ngå he for example nä må ndå mwega må no akä aria na agä kwä ra no gwakinya ciäko ciäko citiratwarana na ciugo cia kanua gake nä njambä nä ciugaga niä given a chance to change no acenji ndangä cenjia thaa ici rä u thaa ici nä ahå rä re agå thwo kä ndå gä tagwo one term athiä agå thä å guo kä rä a factory reset å guo ä gå thä å guo ona tarä guo no tiguo but the reality is andå manoga nawe nä manoga nä we na andå nä anogu Olkalau the picture ya Olkalau nä tå kwaragä rä ria na warä kå wathite Olkalau rä niä nä njikarä te ona mwanja thaa må kanjaga må karigwo Olkalau kå rahanaga atä Olkalau kå rarä kå wega to kå rarä kä rä a kura kwa UDA kura kwa Samuel kå rahanaga å guo nä kå rä ana gå kå na gå kå kå rana gå kå na mwatwä ta twoka twä ngiri 10 mo posti na ithuĩ tũgathiĩ gũ-post kura itũ harĩa ũguo police station. What does that tell you? Kenyans doesn't need fake things. And fake things iko ciana atĩrĩrĩ atĩ ũkahikia mũtumia we waigua wahikia mũtumia ũgacoka ũgathiĩ ũkaiga ahiki na kũu 10 sawa na ndũmũroraga na ndũmũheaga nginya ciana hinya waku wothe ũragĩra na kũu nja wacoka rĩrĩ agakwĩra atĩrĩrĩ na mami nĩ maroka rũciũ mena baba ũgacoka na tũkuo ũgũrĩire mamu wao na baba wao tũkuo ke tũkwĩhumbe ũguo tũ-shopping mũtumia waku no arĩra aciari aku nĩ amũrehera nguo nĩguo na nĩ amwĩkĩra ũguo amwĩkĩra no ekaga ũũ rĩrĩa mũroka rĩrĩa mũtarĩ kuo ndũngĩmuona gũkũ. And we need you, you know, being in a position as a leader. Yeah, you're the CEO of Colonial Studios right now. Yeah. Being a leader, wewe na andũ arĩa mehaha ũtingĩtuĩka atĩ ndũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no hataga gũkũ no hakaga rangi no rekondaga atĩ wenda kwenda mapostire na makĩgĩpostirwo. But sisi in fact weigire president ugire sisi ndo mafundi wa nini? Mafundi nĩ rĩrĩ nĩ mĩkora na goons
na ruyo tukamerumia ta bomu nona turama kore maruta gukina nguo kai koina nguo cigana na Kenya igana kai koina nguo cigana na Kenya igana na kawanjikwo ona riria kwa mwita ho kamuria bicecio ciroyagwo na nguo cikamuhingurira murango ukamuthakira video akona no metokonaga ikago ukamuthakira video muria atiriri nguo ici cirakuhingurira murango icio urauga ciohanĩtio ũguo na citirĩ na kĩrĩa ici ciaumĩte kũ tondũ arakiuga we na security yake warũgamaga hau wĩke atĩa ũhũrwo nĩ goons. This is the time na ndigura munene wa bũrũri ari ũmũthĩ rĩu uga atĩrĩrĩ we have to deal with the goons and insecurities and so forth. Ĩyo nĩ ruga ya rĩrĩ ndina rĩa cukari na cukari ũyũ ũrĩte gũkũ nona rĩu nĩ ũmenyirwo nĩ ũrĩire cukari no nĩ ũrehithate cukari tũrĩ gũkũ ũndũ kũgera andũ nĩ ndina rĩa cukari ũkĩhuraga ũguo nĩgetha andũ matikũge nĩ worĩire cukari but by the end of the day harĩa tũrorete ta bũrũri thaa ici o makiugaga sisi ndio mafundi hao si mafundi ni wapiga kura. That is one thing that he should correct. Wao si mafundi wa siasa. Nacio ũngĩhũrĩra siasa weekend ũkũ ndũrĩ ũraruta wĩra thaa ici ũkũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩire Wanjikũ ona ũcenjie kĩama ũke na gĩaku kĩa ngamĩra kana ũthiĩ kũ ũke atĩ gĩaku nĩ kĩa mũtharaba ũrĩa ũkaga ũguo gweta mũtharaba ũguo gũtirĩ mũndũ wa gũcagũra gũtirĩ na gũcoka ũrĩa ũkarau nĩtũronaga DCP meta na mũcemanio ũkaihũra UDA meta na mũcemanio andũ makeyumĩria nĩ message ĩrĩkũ ya andũ a Rũkara ma portrait bũrũri-inĩ wothe haya andũ akora marekire atĩrĩrĩ maroire mbica ya kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũĩ kũrĩa tũrĩ one nĩ tũĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa rĩrĩ niĩ ndĩrarĩ Karau na ngwĩre mũrona mũcemanio wa Samuel Kamau ũrakoraga atumia wakota rũ tũgwĩtĩtwo hau Boletam ũta mũcemanio twekire wa mũico wa Boletam makomete kũu nyeki-inĩ na ciana ciao na athuri metereire mũtongoria wao aigua kũrĩa nĩ gũbanga raini tũnengerwo kĩrĩa tũranengerwo kũrĩa kũngĩ kwa UDA thĩna ũrarĩ mũcina kana thĩna ũrarĩ kĩ aca thĩna ona thĩna ndũrarĩ mũcina noigua mũcina ũrĩa ti mũru no horo cio ta rĩu ona ũngĩtua ũkorwo rĩ mũcina ararĩ PA wao the rate nĩguo koguo na andũ acio nĩ mendete kĩaraho mũno so ũrenda kũnjĩra atĩ nĩ mangĩathũrire mũcina mũno korwo mũcina nĩ ocokire mũciĩ mũcina nĩ kũhĩngĩcwo mũcina ahĩngĩcwo ta rĩrĩ mũcina ahĩngĩcwo ta njamba ĩno ĩtagwo ĩrokĩte kĩrĩa ĩmũru ĩno ya kĩrĩa wĩ ngoma mahinda wĩ ngai ĩyo kĩrĩa ĩtagwo atĩa Waiganjo ũguo nĩwe Waiganjo wahĩngĩcwo Waiganjo atakĩkĩra andũ a Nyandarua kĩndũ kana Karau Waiganjo no arũgamire gĩtanda gwake agwe thĩ Waiganjo nakĩruta rũkũgũ thaa ici andũ nĩ anogu matirenda kũmicirindwo andũ matirenda reke ngĩkwĩre na akĩrũgamire I think no athikire clip ingĩrũgamire na akĩrakara mũno na akiuga nĩ keeping wa Mount Kenya ndũigua tumia na maramwĩra hau aria ndũrakare ndũthikĩrĩria andũ thikũ cia marathikĩrĩria makamenya mũndũ gĩkĩ nĩ kĩrimũ kĩa mũthemba ũrĩkũ makamenya iki mũndũ gĩkĩ nĩ kĩũgĩ kana ti kĩũgĩ rĩu rĩrĩa wanasiasa mararia matimenyaga atĩrĩrĩ andũ nĩ mathikagĩrĩria makamenya ũyũ gũtirĩ kĩndũ ahana ũyũ ĩno nĩ ndangari ya mwana noguo nĩguo mekire Waiganjo akĩhenio nginya Waiganjo nginya oka gũtũhenia yaheo mirioni 200 ya ngai mwathani ahoto ndakũnjia ndahetwo ngũkaheo nũ tarĩ mũciane na matũhũ tĩrĩ waheirwo nũ rĩu we Waiganjo no tarĩ mũndũ akũheo 200 ya ũkĩheo nĩkĩ age kuoya Chris ona kaba mũcina na ndĩmuonire ũmũthĩ nĩ athire kũgeithia Ruto president no gũtigũkĩrwo pore na gwĩkĩra kĩama mũkonde mwana itũ tũtimũtete no hatirĩ ũndũ ĩyo ĩtagwo rĩrĩ PR ĩyo nĩ PR ta imũndũ cia forex kũgagĩra ngari kũrĩa ũguo kauga andũ today I've decided to take BMW 650 ĩyo nĩ PR ya kuga ndarĩ okuo no Chris we mwanake munini muno and na muthuri mwanake muthuri reke na muciari bado na kwĩ na ayuthi ingĩ muno makorũmagĩrĩra especially mwena wa TikTok na bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri
na I know kuri arehi mena stand ya one term kwina andu angi me two term but no do akoiga bururi wina thayo ri na gutigirira ati githurano ina cigoka ni wakona thayo. The message ile ungikinyeria the young people ni iriku? One, kindu kia mbere, o mundu ena democracy yake ya kurugama na kiama kiria arenda na murugamo uria arenda kuringana na siasa iria cia horo na ici. Mundu no uge ni ndi wa one term kana no uge ndi wa two term. But the bottom line is ne tuikare thi nigetha tumenye atiriri urauga uguo niki gitwajite kiu urauga niguo. That is one. Secondly, no ndi heo kanya ga kujigereza mundu akigeni ukihana na ndirarugama mundu mundu ni tikira kuchallenge ndirego kuringana na mundu na tha kuingi muno nigetha tutarathi turanie atiriri tondu no watwira tuthina guku niki gikoretwo kou na niki twagite thiini wa muci ucio ni tukwata kwaria maundu macio mute siasa gina cia Kenya. What have we gained? What have we lost? Or tukimekaga a step in a political journey as young people of this land. And na nyende kwira wana youth a Kenya ona nginare marathikiriria muririkane haria bururi witu ri na mumenye niki murenda na murore atongoria aria twi nao na murore kiria maramwikira na murore mathomo maria muthomete na degree icio munyitete na moko manyu uguo na murore mieke ya mawira kana ni muraheo na murore kana ni muraheo mieke ya kurugama thiini wa utongoria. Mucoke murore thirikari eno ni kumunine muninite kana kumwake mwakite wewe ciurani icio ciothe ta wiurie kana one term kana two term. Wow, hiyo ni message ni uronire maroragire na kende mere moragire thaici NTV rutete wira muno marauga atiriri mwanake gwitwo Albert Ojwang kuringana na CCTV na wira uria rutetwo mundu ule wathire kwirwo footage iria mwanake ucio wakihurwo cuma arihirwo ngiri cigana 3 acio angi bakai marihitwo ngiri 3 Chris thank you so much ni gwitikira kwaria na kurugama na murugamo umwe no hena kaundu hihi thirikari yagirwo gwika between now na 2027 ni marikie wira uria maheirwo ni a Kenyans ni mehokeirwo na kura na makihokerwo na bururi uyu ni magirwo gukorwo makimenya atiriri ati mukenya ni agirwo gukorwo akiona gia kuria na gia kunywa akorwo agithoma akorwo akiona urigitani wa thibitari ukorwo wi hakuhi muno nake akorwo akiona security nundu wa mawira maria mothe araruta na akorwo akirorwo na njira ciothe kuringana na igoti riria arariha. Ucio niguo wira wa thirikari, kurora guciara na kurera ngina mwana ucio ngimare. Ucio niguo wira wao and it is the right that belongs to the people and it is the power that belongs to the people. The power hinya ucio ukoragwo na andu niguo maigaga hau nao maigo ho matuo ciari magire kuheana rights wale maigite hau kiria agire ukorwo gikatha ici ni ku make sure kawira karia etigitie irikie wega etiranie office ethiethiete atiro ndungi. Wow, asante sana turanirie na murita kwa MC Chris na gucia no aigua maoni make megie bururi uri uhana kirimo ria kihana na ngoro-ini yaku kana ngoro-ini yakwa where there is a democratic right in a democratic right ya gutigira ati we ni gucagura mwena uyu kana gucagura mwena uyu ungi. No Chris ni gwenda tume kidogo utetini tuigire maundu megie TikTok mwaka muthiru ndatigite ni mwanyitana ta Gen Z TikTokers na mukiwa kuri thibitari mukoro mugia kana tukiigwa ati ni mwathi na muni mugunda. What happened? Plan yo rio kuna hi thibitari yo ya Gen Z no iroka thibitari ni guka na guka cina guka ngina next year tugiya thirikari njeru na tugakorwo na kiria na uge muno tugakorwo kumera atiriri inyu mugire ati thirikari no tukimuiga hau tatongoria mukiuga ni mukunyitanira na ithue ni undu wa maundu maria tureka na turona kumenya atiriri ni turaka tutiraka tuna project ya kuhingura technical schools. Actually it is not a project from us, ithue ni kuma twaria tukamatwarira tumeri atiriri ithue twita youth ya Kenya ni proposals citu tukaheana ni turenda mieke ya mawire thondekwo ni turenda macukuru mahingurwo mangi ithue ni kurora turarora tukona atiriri ni turahinyiririka muno
no ndu acio na citå nä cirenda gå twarwo rehab na maå ndå marä mangä mothe. It is a project, it's a proposal kå rä thirikari ä hote gå korwo ä kä hingia maå ndå macio. Agä kwä re kå rå ria wakorwo he thirikari ä gakorwo handå haritå nä no ä roka ä gakorwo na andå maugä re atä rä rä nä twanogire na kå rä a rä u twä haha na inyuä rä u tå gakorwo tå gä twarana nao meke å rä a tå renda ona makå rä kia ona mwaka tå gakorwo thirä te me ina community like ndimite community za Kenya me ina community a generation ithenda gutinda igitwo generation ina menya atiriri ino ni nyama na ndukunjira no ni ngima ndiro ni nyama tutinangerie turi so thibitari ni guka ni goka maundu maria mekikire hau thini a lot of things na no ni ngina movement ya bide ngina ugithine ke chako ni andu ingi muno na kwa meka akawaida tuli Kenya zo kuguo no Kenyans for Kenyans na nä wega gå theri å guo. Kenyans for Kenyans ndä arä ya political class. Kenyans for Kenyans ndä arä ya politicians. Nä tå mena indo na mena indo ciothe. Å gä tå korwo Kenyans for Kenyans ä rä rekwo tha ici the government officials mokire make hijack the politicians mokire ni thikithi nao. Do you know what was meant for Kenyans for Kenyans? Kenyans for Kenyans yarä nä tå nogete nä thirikari ä taratå rutä ra wä ra. I get my point. Nä tå nogete nä governors, senators, my MPs, my MCAs, my women rep, matroraga oguo ngina twageria kometa matiguaga. So what are we going to do? Ni guthi kuya mundu wa ciringi 10, mundu wa ciringi 20, mundu wa ciringi 40, the Kaluma boy thing. Tutirenda mutongorio nao, ona re mokire kutwambira tutiramenda nao. Tucoke tuwe the investors in Kenya, are metekire the senior people, the senior citizens of this country. Are magiuga atire, ndio tunogagio ni thirikari eno. So the Kenyans for Kenyans, the Gen Zs and the youths and the senior citizens of this Kenya, makiuga atiriri no tuhote kuoya ciringi mona ciringi 3 na ciringi 4 na tuhote guteithia andu aria maremetwo guteithio ni thirikari. So tell me, where is the point of Kenyans for Kenyans with the political people? The same people joyriding nigetha mathambio nigetha moneke ta marathambika hau uguo na nikio ona ina andu ngi gutira ngigweta mundu andu ni marona kira kirathi na mbere na ni kuma hindo ndindo wanyona Kenyans for Kenyans ni ndikoragwo to ndameregire to ne yoirwo ni andu riri metirwo ni thirikari oire tugaga matiratuteithia makiuga turenda kusaidia moya cases iguatha na tuguteithia mundu na ndikira guteithia mundu, but the point was it was initially for people who are not even known. Andu aria mathire guteithia Kaluma boy na Mama Gift and the rest ti andu macaguritwo ni bururi uyu ni andu a Kenya, ti andu mena maofici manene, ni andu anduthi, ni andu mahothanire ciringi 10 matwarira mwana uriku. That is Kenyans for Kenyans, not the other way around. Atiru political class ni amara gagutura tugwika ni amara uya meturete elfu mia-ini tukahura ciaki. They have it, they can do it, they can generate, they can make the schools, they can cater for health, but they are not doing it. So the interest icoka kurio ne arakerugamira na ithu no arugamira ithu tweka atia tweyumerie niguo na nikionia hindi ya Kenyans for Kenyans he andu mokire magituhe mbeca tukirega makirakara muno ona riria twathite ngina kuria kwa mutungatiri witu Bishop Ben he atongoria thirikari-ini ona ngina deputy Kithure Kindiki bakauga atiriri simu tukubalie turete kitu kidogo hata kama 2 million tutirenda milioni icio igire tungicienda mwana witu no kwira Kenyans uguo kau namba hau ciringi 10 ciringi 20 nigetha tumonia atiriri we positioned you in that office so that you take care of Kenyans. Wathikiriria no ra take Kenyans through what ti muhuko waku. The resources iria uguhota kuhuthira guteithia Kenyans ni tax iria marihite. It is not a favor, brother. It is not a favor. Uni nda kana muno kuona tu politician tungi tona uko ikamba-ini tungi tona uko uguo kirikiria nyanguri ingi ciana uko uguo jugete uko Kenyans munaenda tutakuja matongoretio ni kimwana kiki na uko uguo makauga tutakuja tutaenda hapo makacha unajua ofisi ya president imepeana nini 500 sienda ifanye kazi. Ofisi ya deputy governor inafanya nini hapo? What are they doing there? Wafanyie kazi watu kazi. Okay. Chris, why you join riding on a show? Or why you wera hado acio mundu okaga gwitu ati ni ndo DMC orara borere guire ndo anyita point yakwa ndendo horere kururia ndikereria ndia tinga heo wira ndita MC
Alafu ru ni wiki ngarihwo ona kaundu ta kau DMC ugu alafu mama wanyu ule wikarake na ngofu IMC yaga 1970 au kau wetu ati ni MC arenda gutake show yakwa arari kwa arageta kuheo wira niki Chris orero uguo thaici uguo munyitanite riu ri kwina movement mwina riu ya movement yekuo yake Kenyans for Kenyans. Kenyans for Kenyans is not dead. Thaici kwina movement ini ekuo movement ye goro-ini citũ. By the way, movement andũ acio they are leaderless. Andũ acio ti andũ kuga ati matongoragio nĩ ng'ania na ng'ania. TikTok. Some of us we are just representatives. No one is a leader over there. Ithuĩ tũkorwo representative nĩkĩ? Tondũ niĩ ndĩika ndingĩhota ũhoro ũcio. Ndĩrabatara nginya njamba ya nduthi ĩrĩa ĩikara na gũkũ ũguo na gũkũ ũguo kĩrĩa vichochoro. Mũndũ mũrĩhaga. Ũrarĩhwo nũ? Na nĩkĩo monire atĩ nĩngwĩra kaũndũ kamwe. Nona Kenyans for Kenyans. Ria twatua gwika maundu macio mothe na gucangirira kwi andu twetaga na matura mateithagia andu matiokaga no me maga guka niki maga guka ndu wa riri they benefit they benefit from charity but our charity no one is benefiting from it atire mundu na benefit kuma charity ini yo na nikio na ngina accountability yothe yenda gukorwo ikiheno ni mundu woire mbeca bako no gutuka guteithia kururia no ya mbeca ciothe no wagire kwira andu atiriri muraheire milioni 4 na ndirekire nacio no na Ngai amurathime Chris ni mwateithie tumana Karuma boy haha uguo na twarangia nake ajira ni mwaranagiria nake ino twende kumenya kana ni mufollowaga app horo wigie nyumba yao ni mufollowaga horo wigie Karuma kana ni ingirie macio mothe ni wekaga follow yo twatigire JCM ni omorire ndaigire mago project ni yao tukimatigira marikie marikie ne magatwita tugathie tukenanire nao so ko muthenya wa kuhingura no mugathie we ndoigire twario twatwarie vuvuzela ni bishop atwaria ndo acio matwarie vuvuzela gutire kindu maraire thini wa but from the beginning you know very well this was Kenyans for Kenyans and us we chose him because he was the man we wanted not one else. Do you know why? And until now you still ni andikona thina na muthuri cio ndikona thina nake ndakwira atiriri project icio ciothe gutiri Kenyans for Kenyans project asa ni ndajirite tumanake ai kiria nguragia ndiriri kana tondu mwari muharine wa mbere horera Chris tondu mwari muharine wa mbere gukorwo ni mwateithiririe Karuma from the beginning nginya haria mwagikinyirie ri ndagikiro ni mwaranagiria na Karuma ni mu follow up on the project iria ciari kuo na Karuma hana ate tithe twagire ko tuke update andu ritagiakaga but Chris wali ho ndira gathikiriria if your intentions share pure uteithia mwana ucio ri I think nginya tha icio gukorwo kimu aya we contributed enough na makiuga indo ciothe ciekwo niguo so now let me tell you something ingekuhe mboco wagire guthiko migathi toko na kumihanda niguo nigetha unjire mboco rero by the way rekire ati nirakurire no ndire na ndawa you need to update people ndigioka gukuonia ati urio kumihanda na urio kumika atia and by the end of the day twari na patron thiini wa project yo so the ndigota kugoya wira wa patron wira wa patron ndigioya ucio ni wira wake niguo haya out of that here mathire guthomithia mwana ucio ando cio no magire nginya gutuwira ona tugifollow aga tugika following toni twakeragia nake ni akijira mundu mothe maragithi na mbere na agakijira nyumba no irako na kandumira na nona nginya angiposti andumira nyumba no irenderea ai ni ndi muragia na ni ajiraga but by the end of the day the end product of the whole conversation in andu are matikirwo ru ni magire kwira andu atiriri nyumba ile twari tuhingure last year ai mathaci tu mweri we 8 ai mweri we 10 nikithari tutone ko umukiro mutware no mutware ni kuri kerarika ni njui ni kuri ajiri ni kuri kerarika ora ni njui ni kuri ndauria nikitare rarika ni njui ora ita kuri kerarika tudio ni information ile Karuma ajiri no ni kurika and by the way let me tell you in fact we almost celebrating 1 year ni kwenda uga na nikio ndakwenda gucokorera ndakwira atiriri the people in charge and the need na Karuma and Karuma always do that Karuma atindage posti aturaga atiri by the way nyumba imefika wapi ona kwa hiyo kile kitu atiri wenye walisema mtatupea vitu simuleta tumalize nyumba ona ndukimariria hama makiria by the way oko wewe wewe na ile mafati na wewe na ile thimiti na wewe na ile kindu giothe
guteithia family yo tafadhali negera na indo icio nigetha family yo irikirie nyumba yo nigetha project ikorwo ithirite wega na nenguria ngina ari othe manyitirire kiria project iyo na makiuga ni makomenda murutanirie biũ to nĩ wĩra wa Ngai mukirikie na tuke tukenanire hamwe ithuothe niguo tutigakige ciũria nyingĩ citaramĩki kiria ona gũtirĩ kĩũrio na kĩmwe ngwĩciria gĩkorio kana ithaka biũ na no nyende Chris gũcere Negotiate and kudos to Kaluma. Share before. I love the fact that Kaluma keep on updating people. Na neraga andu atiriri kohana na hane ho tukinyete na hane ho tukinyete. No ciũria cia kũnjũria ati tukinyete ko tiga kũnjũria twagĩrĩire kwĩrwo nigetha rĩrĩa ngetwara kuo ndona ngera niĩ ndieraga andu kindu itoĩ. Kĩũria ndingĩheana accountability ya mbeca itoĩ kũrĩa cirĩ. But you can see no thie nyone kana no ndĩmũrie njoke. Ti ati no thie one. Nĩ njĩrirwo tarũ ndĩmeraga atiriri. Kaluma nĩ mũraia mũthee hana atĩa kanja na nyuma kũmuona etoya video ka post ngera andu atiriri na mũthee wa Kaluma thaa ici nĩ arathie sawa nona nĩ kĩndũ ndĩna proof niĩ ndiaragia matũhũ ndingĩhota kuuga atiriri na kwenda majo mwana katia milioni cigana niĩ ndiũĩ waigua ndingĩkoya accountability ya kĩndũ itoĩ niĩ ndirĩ mũcenene niĩ ti ni mũcenene kwa TV Wow, asanteni sana. Arĩa maratũrora mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, asanteni sana. Ngai wa mũrathime gũkũ nĩ gwakanire mũno. Tiga no harĩa kidogo tutangĩhota kũnina tabarĩra ĩno nĩ tũngĩamenina. No Chris ndagiuma haha ũguo. Ata twĩrĩte ũhoro wĩgiĩ like 2 weeks ago Chris na wĩtĩkĩtie tũkorwo tũkĩaria ũhoro ũcio. You lost your daughter. Na ndonire wandĩka statement no kiuga ngarataku matina rogama macio. Nini kio tumire wandike statement hiyo? One, ni discussaga personal life yako on public. Wako ni ujui wako ndujui batigana nayo. Aya secondary eo ndathire kwandika ndari muriu. Koguo it is out of ndandadelitire. No atiriri kimenyi mwendete uragia na gutire nyombe ithuraga hudi. No by the end of the day he mundu mwani frustrated he mundu mwani frustrated agithi kwari uhoro ucio ndagire kwari uhoro ucio na ugituma ngina block anyone no ni ndathire kwira andu ukai tierire mundu ona ukai kana njikirai nikio giatumire ngina block ona andu are mari close muno na nie moki ngina kunyona kana kundeithia to ndiendaga riri ciugo cingiario kana undu ungiuo okorwo ni ura hati ngoro yakwa kana ni ura hati family yakwa but could the close friends kuri aremo no ni ndina rata na ni mokire kibiao majaririe no hare mundu umwe ndakariti no uhoro cio ndakininire na ndire na uru na mundu ni Chris araria about the TikTok family TikTok family yakwa ni mwenyewe ni twendanite. I have a very mature people, very mature following. In terms of thinking, in terms of kudeliberate maundu na andu makohea ngina mawaitha behind the tent. Maita maingĩ marĩa mũkoragwo muri online rĩngĩ how do you feel raigua kwĩna discussions nyingĩ mũno cirario ciĩgiĩ cai ciĩgiĩ the family, the personal life rĩngĩ marriages ni break kire cio kire ku discuss ko ta last year ũrĩa turonete maũndũ maingĩ megiĩ family no nĩ matiganire ino nĩ macokanirwo. How do you feel? Wabera ndungihota ku do away with social media, especially on TikTok. Kile wagira ku do away is negative vibe. Uko ndwenda ku TikTok e maundu maingi muno. Waskoro wakora mundu raruga nyoka. Waskoro wakora andu mararumana. Waskoro wakora andu angi marekenia. Waskoro wakora andu angi makuhingurire cai. Uguo scroll where you want to be. Niguo tondu ni ndi arata aingi muno. Amwe ni acai. Aria angi mathomithagia ndukira na kina. Aria angi mekaga na aria angi ni akururia. So we ni ugacagura kire wenda kuigua na kire wenda kuona. But personally ni uhoro ucio to ni ndanekoraho wa cai-ini wa TikTok ni ndanakorwo ngihingũrĩrwo cai na andũ aingĩ biũ mĩrongo tondũ nĩona tũmũndũ tũrĩa tũkĩte TikTok na nĩ tũmenyekane no mũhaka kangwete kana no mũhaka kanume kana kanjogothe nĩgetha kamenyekane kana kahingũre live kambia gwĩka atĩ kũnuma nĩgetha tondũ nĩramenya atĩrĩrĩ tukugia back and forth no ni thaici ona ndokona TikTok no makwire ni ndikona back and forth na mundu interest yakwa ni yaumire hau ni nyumite
hau ha guikara thi na kwambia back and forth tucokana wewe ndugwitikia wewe ukonjarĩrĩria rũcinĩ nginya ũthiĩ kĩoro hau wĩke ũrĩa ũgwĩka ũciarĩre mwana hau yani no TikTok yo no ĩgũteithĩtie rĩ tondũ kwĩkora ĩgĩkora TikTok nĩ ĩteithĩtie andũ arĩa marenda mamĩteithie meteithie nayo ni ta kĩndeithĩtie nĩ ngĩmenyekanĩte ngĩonaga mawĩra o mũthenya nĩ ngĩonaga mawĩra kĩrĩa andũ mahũragĩra makahe wĩra makanja nĩ ũndũ wa video ciakwa iria monete TikTok ũkĩrĩ kambuni iria ndutaga nacio wĩra cihete wĩra tondũ ciramenya atĩrĩrĩ influence na strategy ya Chris on TikTok right now ina mature grown up audience andũ mũndũ ũngĩkora ena andũ ngiri 10 na gũtikĩrĩ mangĩka ona mangĩrwo ta rĩu niĩ ndĩ na history ya gũcangithĩria andũ mbeca iria nyingĩ mũno TikTok mbeca iria nyingĩ wanacangithia nĩ cigana niĩ nĩ makĩria mamirioni ma mbeca we mũndũ agoka ũguo nĩ ona tuko mone njangĩte 1.4 ũrĩ wiki tindagĩta mũndũ hata ikwambatie mũndũ ati eke atĩa as a guest ndũmorie thaa ici mangĩtua gũcaka ndũmorie TikTok mangĩtua gũcaka maugaga andũ magacakagĩrwo nginya thaa ici njĩra na position ya gũthiĩ rĩu andũ arĩa tũgĩcakaga nao tũgĩteithanagia nao tondũ andũ aingĩ kuma mĩhĩrĩga mĩingĩ kũu TikTok na tũkĩnyitanagĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩkoragwo makĩũria atĩrĩrĩ sijuzi alikuwa anasaidia. Thank you so much. Kaundu ingĩenda warĩrie na warĩrie atongoria kĩrĩma na ũmarĩrie na mwari ũmwe tu ũngĩenda kũmera atĩ atongoria kĩrĩma kĩrĩa ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũkuona nganga mbute akĩaga kũmarutĩra wĩra atũraga ahonagia nda atũraga anyitanagĩra na arĩa moragaga ciana citũ atũire anyitanagĩra na arĩa manyihaga mbeca citũ matahotaga kũrora arwaru matahotaga gũtwakĩra mabarabara makamunyagwo na hatarĩ maĩ mahiũ ũguo ndũgatinde ũkĩmera atĩ acokanĩrĩra wakorwo no atũtigire no atũtigire nginya mwana hũra we kũrũria rĩrĩa kwanyu tondũ mũreretwo mũrĩ aingĩ mũndũ eragwo atĩrĩrĩ nũrĩire mũkimo wa baba wanyu mũkauga nĩitũ ti ũyũ ũrĩire ũkerwo ndakwĩra atĩrĩrĩ tathi wethe mbĩtĩ ĩtano ũke ũkahurumio ũkaimba thende rĩu nĩguo tũgeka atongoria kĩrĩma tũkamarumia gũkũ maimbe thende nĩgetha maikara thĩ mauge nĩndĩraiguire nĩndĩronire tũtiramohera nĩtwahĩtirie nĩ kũmũtiga nginya rĩrĩa makamenya atĩrĩrĩ atĩ tũtangĩnyitana njĩra ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo tu na tũtangĩnyitana gũtirĩ ũndũ tũngĩka no akĩhũra agĩcokanire nyũmba rĩmwe agakũigua agĩcokanire mũciĩ rĩmwe nĩ agakũigua nĩ atigagwo nĩgetha akauga atĩrĩrĩ niĩ ndiathomire na rĩene ndathomire na rĩakwa nĩgetha uge atĩrĩrĩ nĩ ndahĩtirie tũgĩũka gũcokanĩrĩra makamenya atĩrĩrĩ andũ aya nĩ mohĩgire andũ aya matirenda gũkuo andũ aya marenda kũrutĩrwo wĩra tũtikũigĩte hau tondũ wĩ baba tũkũigĩte hau tondũ tũkwendete na nĩtũĩ no ũrute wĩra kĩngĩkwĩra kĩndũ kĩmwe kũrũria nona mũndũ wothe ũcagũrĩtwo ona tũmũte aigĩtwo thĩinĩ wa opposition ĩyo tondũ he andũ metĩkĩte atĩ mũndũ ũcio no marutĩre wĩra na ũcio ũkũhe kĩrĩtwo ũrĩhagĩra nyũmba nĩ wĩtĩkĩrĩtwo akũrugĩra mũkimo wakomeku ũngĩgacagũrwo kamũtongoria ũmenye atĩrĩrĩ andũ acio nĩ metĩkĩtie biũ biũ we no marutĩre wĩra koguo waga kũmarutĩra wĩra mũndũ ũcio wamwĩka atĩa nĩ matharau nĩ weka nĩ mwĩhoro memenyana na majengo ngĩkũra cai ngĩkũra macani agĩũka gĩkĩrĩrwo cai gĩkombe kĩigana hau na niĩ ngĩkĩrĩrwo gakombe getagwo kaĩ wanjĩka atĩa woi gakombe kau ũguo nĩguo Kenyans mekĩtwo tha tũrũgame nawe tũreherethwo na nĩ tũrakwĩra piũ piũ gacira kau ũgerete ti kega tũkamaiga. Asante sana. Thank you. Jared mwena waku ngwĩciria nĩ ũrakĩona comment mwena wa Facebook ũrĩa ciragĩũka na marakiuga angalia sauti kidogo
no gwiciria gakenge gaka no keru Chris kena ready ndakwira gakenge ni keru gatwe kana gaka gaiki gaka gakenge ni keru na bomu understand rigo turageria kurekebisha kidogo kidogo twina goro muno twega andu awendi mwega yes gwiciria iko sawa agwe sawa Chris ciugo ciaku cia mwisho tukirikiria netheke muno ndu guko wakururia TV ndu wakeregeithie mashabiki makwa mothe getha na tukutane na tukaneke mundu uru no getekagira gwitikagira Ngai na gutongoragio ni Ngai na undu ungi ngenda kuga Kenyans Akenya othe na meyuthi othe ni thaci ndĩrandĩrĩ na Gen Z Kenyans for Kenyans and senior citizens arĩa mangĩmenya atĩ no mate kũrũgamia bũrũri ũyũ tigetigĩre onao mũtikenderio guo nĩ mũndũ twaciarirwo witũ andũ hatirĩ bũrũri ũngĩ twĩ naguo no ũyũ bũrũri no ũyũ hatirĩ ũngĩ yes thank you so much asanteni sana kũrĩ othe metikĩra gũkorwo makĩnyitana na ithuĩ tukũ ũmũthĩ tũmũcokerie ngatho na makĩria mothe nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo nĩ mũikarania na ithuĩ kahinda kau nĩ Chris nĩ agũka rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ we Mũkenya no mũthikĩrĩria na nĩ agũteithĩrĩria gũkorwo agĩkinyia makaya maku harĩa makĩagĩrĩire Kururia TV mwĩhoko wa rũciũ.